kia ruriri. Ngatho cia mwanya muno makiria hwaine wa umuthi ari kiumia kiega muno makiria kiria kirikira maundu maingi muno makiria makoretwo magikihanika na ithuĩ nĩ twagiũka nigetha tigire ati gutiri ona kaundu na kamwe ukorwo ikihuteka na nikio o muthenya wa kiumia ngwiraga ati no nginya tuikarire njung'wa tugagitereba ciĩgemainie na maria marathie na mbere ari hamwe na ũteti ũhoro wĩgemainie na biacara na maundu macio mothe nigetha gutigirira ati nĩ twamenya bũrũri wa Kenya ũrorete na kũ muthenya wa umuthi nĩ tariki 2 mweri uyu mweru muno makiria mweri wa kana wa mwaka uyu tugacokeria nyene ngatho nĩ ũndũ wa gũtuonithania o rĩngĩ thĩinĩ wa mweri mweru kĩu nĩ kĩama kĩnene muno makiria oho muthenya wa mũthĩ nyambe ndũmĩrĩri njega kũrĩ andũ othe kanitha wa ACK kũrĩ AIPCA kanitha wa Catholic kanitha wa PCA na kanitha iria ingĩ ciothe cikoragwo cikĩrĩ na mũthenya wa makĩndũ Ngai athiĩ na mbere na kũmuonekanĩra muthenya wa mũthĩ tũgũkorwo tukiri na atungatĩri erĩ mũndũ ũmwe tũgũkorwo twĩ nake muthenya wa mũthĩ na rĩkĩtie gũkinya nĩ Archbishop Dr. Francis Karara kuma kũrĩa mwena wa kũndũ gwĩtwo Nyandarua atungataga na kanitha wa Holy Temple tũgũcoka tũnyitane thutha ũcio na Bishop Josephat Njoroge wa kanitha wa JRCC na nowe mũnene wa ngwatanĩro ĩtagwo sauti ya mashinani no tukinyitana na muthenya wa umuthi nigetha tumurike haria kanitha irugameire riri kuri na mirurungano guothe bũrũri-inĩ tukorwo tukiũrania hihi mũrũgamo wa kanitha mũgambo wa kanitha nĩ ũrĩkũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩ na ngucanio gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro ona ithuĩ nyũmba cia mohoro nĩ tũgĩkorete thĩinĩ wa mbara ĩno o mũndũ wothe nĩ akoretwo akĩhutio macio nĩmo tũgũkorwo tukĩrung'a muthenya wa umuthi kwĩna kĩũrio gĩothe kana ndũmĩrĩri namba itũ ndĩcenjetie no gĩbũgũ 719 mũgwanja ithathatũ mũgwanja kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE naguo mũtambo witũ wa Twitter nĩ @Wega TV thiĩ na mbere kũrania ithuĩ na twĩ live kũrĩa gwa Facebook o ũndũ ũmwe na YouTube nigetha tutigire atĩ kĩũria gĩaku nĩ gĩgũkorwo gĩgĩcokio nĩ ndungata cia Ngai iria tukĩrĩ nacio nigetha tũmenye mwerekera wa bũrũri ũrorete nakũ ũhoro wa hwainĩ Bishop Ndimwega biũ na karibu sana. Asante sana. Tukomba wakwĩra gũcia mbũri nĩ hĩa nawe ũkĩrore kamera ĩrĩa ya kerĩ ũgeithie mũrori wa Wega TV na ũcoke wĩtambũrũkie. Ndĩna gĩkeno mũno nĩ gũkinya gũkũ Wega wa TV na ngeithie eroreri othe arĩa marerorera Wega TV. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Archbishop Francis Karara na nĩ nyenda Ngai mũno tondu Ngai nĩwe ũtũmĩte tũkorwo kuo ona nĩwe ũtũkinyithĩtie mahinda-inĩ ma gũkorwo tũrĩ kuo na tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ ũrĩa aratũheire mbura ya kĩmera. Nĩguo ngatho cia mwanya mũno makiria na nĩ tũkenete mũno makiria na gũtwĩta ũkauma o ngongo na ngongo oka nginya gũkũ nĩgetha waranie na ithuĩ. Nĩ njũĩ kwĩna maũndũ maingĩ makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na toguo wako ũkĩgweta nĩ twakorirwo tũgĩthura president mwaka mũthiru twakorwo ningĩ tũinainio nĩ kũririkana twambĩte kũinainio nĩ COVID-19 twacoka tũinainio ningĩ nĩ ũhoro wa ng'aragu na no irathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria Kenya. No ndathikĩrĩria atongoria aya mwena wa mũng'ethanĩro ngacoka ngathikĩrĩria mwena wa thirikari ngarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na andũ aya nĩ megũkinya handũ makorwo makinyitana makorwo makĩiguithania hihi no tuge bũrũri nĩ ũrathiĩ na mwerekero ũrĩa wagĩrĩire Bishop. Tukĩaria ũhoro wa ma bũrũri ndũrathiĩ na mwerekera ũrĩa wagĩrĩire tondũ ta rĩu ithuĩ andũ ta hunjia nĩ watho kuma na igũrũ kwĩ mwathani athanĩte ahunjia kana makanitha mathĩkĩre thirikari ĩrĩa ĩkuo na rĩu tũmakĩte mũno tondũ rĩu maandamano me gũkũ thĩinĩ wa Nairobi na kũndũ guothe hakuhĩ Kenya guothe nĩ kĩndũ gĩgũtũcokia na thutha kũndũ kũnene mũno na rĩu thĩna ũrĩa mũnene
nĩ mũng'ethanĩro kana thirikari gũtuĩka ĩrang'ethanĩra na andũ aya angĩ a ciama ici ingĩ kana Kenya Kwanza ĩkang'ethanĩra na andũ a opposition. Kwĩna thĩna tondũ rĩrĩa bũrũri wahana ũguo ikuũ nĩ cionekaga, na Ngai nĩ athũrĩte mũno ũitangĩki wa thakame mũno makĩria, nĩ athũrĩte mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ waganu naguo acoka ũkaingĩha mũno thĩinĩ wa bũrũri kana thĩinĩ wa bũrũri gakuĩ kũndũ guothe. Rĩu maũndũ macio ona Ngai agakinya hĩndĩ ya kũigua agĩtũrakarĩra tondũ tũrathiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire, na andũ arĩa nao magĩrĩire gũkorwo makĩarĩria andũ magakorwo nao twĩna ahunjia angĩ aregenyũku, ũkona matirathiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire, tukona rĩu ona wathiĩ kwarĩria andũ ũkona matirenda gũtũthikĩrĩria. Nĩguo nĩ kũririkana o kiumia gĩkĩ twarĩkia nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra rĩu kiumia gĩkĩ kĩngĩ. Nĩ kũririkana mũthenya wa Jumatatũ nĩ kwarĩ na mĩrũrũngano thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, nĩ kwarĩ na njama yarĩ kuo ya kũhana ta hihi Aithĩramu andũ megwĩtwo Anubi na ithuĩ Akristo twĩ na mbara o thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno, kanitha ũgĩcinwo, mũthigiti ũgĩcinwo, biacara cia andũ cigĩcinwo thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Nĩ gũkoretwo hihi kwĩna ndũgamo gatagatĩ ga kanitha wa Ithĩramu kana mĩthigiti ya Ithĩramu na hihi kũrĩ ndini itũ ya Gĩkristo, no twende hihi ũtũthererie hau tondũ nĩ ta rĩu ateti rĩu marageria gũkorwo makĩhana kana hihi andũ arĩa makĩhetwo ũhoro wa gũkorwo makĩruta njama ta ici gũkahana ta hihi kwĩna ngucanio ya kĩndini. Ndeto icio cia gũtuĩka Aithĩramu na Kristo nĩ mararũa nĩ ũndũ mũru mũno, tondũ ithuĩ ahunjia nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩiga thayũ. Tondũ ta rĩu twĩna mũndũ ta President Samuel Arap Ruto. Samuel Arap Ruto nĩ mũthamaki wa gũkũ thĩ, na ta rĩu ona Ngai angĩenda kũmwĩra ũndũ, Ngai ndangĩaria na Ruto direct, no atũmire ithuĩ ndungata ciake atwĩre ũrĩa arenda kwĩra Ruto nĩgetha tũmũkinyĩrie. Koguo ũthamaki wake nĩ wa gũkũ thĩ na ithuĩ ũthamaki witũ nĩ wa kũrĩa igũrũ. Na ta rĩu rĩrĩa andũ arĩa mahoyaga Ngai matuĩkĩte nĩ mambĩrĩria gũkanĩrĩra gũthũkia mũno, gũtuĩka kanitha nĩ iracinwo, andũ nĩ maracinanĩra kanitha. Ta rĩu kanitha ũkona kanitha wa andũ a Kristo na Ithĩramu nĩ maracina mĩthigiti. Ndeto ĩyo nĩ ndeto ĩrarehire kĩeha mũno thĩinĩ wa bũrũri, tondũ angĩkorwo andũ a kanitha nĩo marokanĩrĩra na nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kũhunjia thayũ, nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩ arĩa mena thĩna, tũmagerie kwaria nao na kũmonia ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka thĩna ũthire, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũhũthagĩra Roho Mũtheru. Holy Spirit ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo nayo, na Holy Spirit yumaga igũrũ kũrĩ Ngai igũrũ rĩa gatatũ, na nĩyo ĩtwerekeraga na nĩ mwerekera kuma kwĩ Ngai. Koguo nĩ njĩra ya Ngai ĩyo, na nĩ kuga no tũkorirwo tũrĩte mũno angĩkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kũrehe thayũ na tũcoke tũtuĩke nĩ kanitha nĩ iracinwo, mĩthigiti nĩ iracinwo. Nĩ tũmakĩte mũno nĩ ũndũ ũcio. Nĩguo na hihi kaũndũ kangĩ gakoretwo gagĩthiĩ na mbere Bishop nĩ ũhoro wa mĩario ĩyo Cegeri. Nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrorera karaviceni ici citũ na ũgakorwo ũkĩona ngucanio ĩrĩa gatagatĩ ga atongoria matarenda kwĩrwo ũndũ, atongoria marenda gũkorwo makĩaria maũndũ maingĩ mũno makĩria. Ndathikagĩria mũnini wa president mũthenya wa hwaĩ nginya kũndũ aragweta ĩmwe ya ndũrĩrĩ imwe thĩinĩ wa gũkũ bũrũri, na akauga atĩ nocio cirakorwo cigĩcũngĩrĩria mĩrũrũngano maũndũ marĩa mangĩ. Ndathikĩria ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire thĩinĩ wa bunge-inĩ ya bũrũri arĩa aingĩ mũndũ gwĩtwo Kimani wa Icũng'wa, mũmbunge wa kũrĩa Kikuyu, nake ngaigua o mĩario yake ta hihi ĩngĩkorwo ĩgĩcogera ngũĩ. Mĩario ĩno nayo tũkũmĩnina atĩa, na hihi mũrĩ atungatĩri mũgeretie kwarania na andũ nĩgetha hihi makorwo makĩororoia ngoro ciao? Wa mbere kwĩna thĩna mũno, tondũ ta rĩu Gachagua akĩaria Hwaĩ TV-inĩ aroigire rũciũ nĩguo mũrũrũngano wa mũico wa Raila. Na rĩu nĩgetha mũndũ ta ũcio nĩ deputy president, nĩo mena thirikari. Rĩrĩa mũndũ ta ũcio oigĩte twĩna kĩeha na twĩna kĩmako kĩnene mũno, tondũ tũtiũĩ ũrĩa gũkahana rũciũ, tondũ rĩu nĩo mena thirikari. Thirikari ĩno ĩkuo ti ya Kenya Kwanza, ĩno nĩ thirikari ya bũrũri wothe.
tondu thiini wa bururi tutikoragwo na ma president meri riria Ruto aitiriirio maguta ta president kumagia ndagika iyo niwe president wa bururi wothe na no tukamaka twaigua mungethaniro urarua na thirikari niguo tondu korwo ona kabangi korwo ari ciama irarua kiama giki na kiama giki no gutuika marangethanira na thirikari ni undu muritu muno na ni undu uratwikira kieha muno tondu ndu no uthi uguo wone bururi ucokete hari atwari 207 ukorwo kwina bara thiini wa bururi igai citu cigitwo ni undu wa kurwa na thii na mabururi mangi mangirehe thina na riu kungituika thigari citu nicio iroka guku Nairobi igatuika nicio irahura raia ni uru tondu thigari cia wira ucio na ithui nitungiuria andu aria mararehe mururungano agikorwo ni mundu ta Raila tondu oragitongoria mururungano acari uria mabataro make kana maundu make angitwara mbere ya thirikari no uria kungiariririo no uria mangionana na Raila tondu Raila na Ruto ti ageni ona mana korwo kiama kimwe ona mana korwo makiruta wira wa siasa manyitanite me kindu kimwe Uhuru nake ti mugeni hari andu acio andu acio atatu mangitikira guikara thi marie mirurungano eno na bururi no ucoke thayu na ndirona kiria kiragiria marie tondu andu acio othe hatiri mundu utoyo uri ungi Uhuru mana korwo na Ruto Raila mana korwo na Ruto andu acio makoretwo mari thirikari imwe tondu hindi ya Uhuru president uria twinake Samuel Arap Ruto ari deputy Ruto mana korwo kiama kimwe na mundu gwitwo Raila koguo ndirona niki kiragiria marie nigetha bururi ugie na thayu ndiramaka muno niguo na tukiuga horo wa atongoria gukorwo ati ni mathogothanaga makarumana magacokaniria makagucania no thutha ucio tukona andu aya ningi macoka maikara thiini wa metha imwe na ona thaa ici andu ni marehoka no guko giikara hi president ne ko agikiroro wa ngoro mundu gutwo Raila Amolo Odinga mwana wa mung'ethero ne ko kiroro wa ngoro na andu amakorwo ningi magikara metha imwe na guthekania no ngeuria hihi ni ithio muingi tukorwo tukihuthuruo uru na hihi ta atungatiri murako mugiteithia atia ithui Wanjiku tondu Wanjiku no urakorwo ukiumira kuria barabara toguo horo wa tear gas we ndari na ngari agikwa kehithe thiini wayo nigetha ndikamukinyire no igwete andu nginya riu makuite ni undu wa mirungano irathie na mbere hihi bishop ngenda kumenya andu aya amegwitwo Wanjiku mundu wa kawaida agiteithika ate nigetha atige kwa ikururanio na ngucanio ici cia kiuteti nduria wa bata muno Wanjiku ni agirirwo kuhuthira ugi niguo tondu nie ni makaga muno no ngwire undu haha uriguo kana ni uhoro wa madira kuhe kana ni uhoro tari wa ma andu ariria marekaga siasa mundu gwitwo Ruto mundu gwitwo Uhuru mundu gwitwo Raila manoneka mathiete na ngari imwe thi atatu magioka mucamanio niguo makorwo maingirite ngari imwe makuhiriria gukinya he mucamanio makoimo mundu akaingira ngari yake magakinya haria o mundu na ngari yake andu ani mathakagira Wanjiku kandi itari njega kuonania matiri hamwe no me hamwe niguo na ithui Wanjiku tukahukorwo twina ugi totariria andu marerwo marurungane barabara thutha wa mururungano ucio ukoima bara ukaringwo ukomira ugathie thibitari na riu kanono guhindi yo kurathie mururungano ucio gugage kwina andu maraia makanyitwo tari kuri andu me borithi me maigitwo kuria cero mahingiritwo ku ona tari kuri andu mokite guku akuma karau na methini maretio bodi ya 50 riu ngirora ndeto ici iri magite riu kugu ni twagirirwo gukorwo twina ugi tutie guthukia bururi witu tondu riria kwaima bara kana riria kwaima mirurungano teo wa mbere Ruto angiethana nie wira wakwa ria ndutaga ndigucenjia ogo tari gwe uka guku studio niguo nikuo wira waku ri Raila athane kana Ruto athane
Wio guikaro studio. Daru ni ogoro ni kuri mane maga. Ogoro ni iria ndwaraga. Ogoro kujia maundu mari ajikaga. Gutiri mundu gwathana. Adute haria ndirarutaga wira. Ati to ni atuika president. Ati riu ni ndacenjia riu ndigucoka guthie kurima kana ndigucoka kwendia iria. Nitwagirwo gukorwo na ugi ucio. To taru Raila na riria areka mirurungano. Ni urecariria wega wake. Ruto nake riria aramarie. Ndarenda marie hihi gutigai korwo hihi kuringana hihi no ria kurakirwa Gachagua Gadu gutigai korwo hihi thurano ciakiri na mahitia to nake ndangienda kuruci giti riu koguo ni ngiuria andu aya maikare thi andu acio hatiri mundu mugeni kuri uri ungi ati atuike riu ati mundu kuri uratumwo kwi Uhuru ati nigetha athie kwi Ruto ati kana kwi mundu uratumwo kwi Raila nigetha Raila athie kwi Uhuru kana kwi Ruto andu acio othe ni kindu kimwe mari atatu ona ndagika ino mangienda gucokanirira manine mururungano uyu no guthira ungithira tondu atire ndu mundu ngi wa kuma na kuunja asha niguo turi hau nigetha tuikirie tondero Bishop Josephat Njoroge ni oka nigetha tuthie na mbere na ndereti ino tanaikiria ri twambe turani uhoro wa kindu gitagwo kwiyenda kwa andu na ni onete uhoro wa guthukangia biacara cia ria ngi ni kurahana ta kungiukana na mukaniro wa gikabira ni wekire wega muno makire kuririkania uhoro wa 207 ndari kuria na ikuru ni komwe kwa kundu kuria tuonire giko kia bara tanjira uhoro uyu wa ukabira ugathira ri no guthira na njira hana atia hihi inyuĩ mwita atungatĩri nĩ maũndũ marĩkũ mũgĩkorwo mũkĩrũmanĩrĩra namo nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ nĩ twauma thĩinĩ wa mbara ici cia gĩkabira tondũ ũmũthĩ thĩinĩ wa wĩra ũyũ nĩ gũkorwo ndĩna Mũnjaruo mũthenya wa rũciũ ngorwo ndĩna Mũgĩthii ndaumĩra haha ngũhamba ngari hii ya Mũmborana no ningĩ thutha wa mĩario ta ĩno tũkũrĩa tũkĩona ũkona rĩu mũndũ nĩ ekuma na gũthũkia biacara to ti ya mũndũ wao ũhoro wa ũkabira Bishop tũkũnina na njĩra hana atĩ tondũ ũyũ nĩ mũri ũkoretwo wĩ mũri mũru na nĩ waremekire ũkorwo ũkĩmunywo tukiaria uhoro wa ukabira ri hatiri ukabira wi hau tondu riri ni andu magite ugi niguo tau tungira guku Nairobi ri matuka maria marathukangio ri ni magikuyu biacara iria iracinwo ri na wira uria urathukio ri ni wagikuyu na andu aria marathukia ri ono ngoro Raila niwe wina maandamano ri ni gikuyu utukarigwo atiriri kai Ngai atangihe andu aya ugi mamenye uria mareka niguo matige gwika maundu macio tondu riu ri oni mundu yite biacara haha mundu cio arahuthirite bia ciake nyingi ni gukomba arakombete nigetha ye biacara cioka ciahithukirwo muthenya umwe ciathukangio ciothe atigwo zero mundu ringi mana milioni ciake 10 kana milioni 20 wakio mwaki ciacinwo ciothe ciathira mundu ucio acoka zero handu hau niho arenda guthomithiria ciana hau niho arari mwihoko wake mundu urari na mbeca ciake atuike riu ningi no ici ambe athia akarimie nitwagire gukorwo twina ugi na tutikahuthirwo uru ni ateti tondu he kindu kimwe kiuru muno ateti ni matuhuthagira uru makahuthira Wanjiku na njira iria itagirire tondu riu guo ndeto icio riu wari uhoro wa ithu ahunjia ni utariu ngoro nto muthenya wa Sunday ukuona muteti oima kanitha-ini muna na kanitha-ini ucio ogoro ni Ruto uma kanitha-ini ucio ku kanitha-ini kigona-ini kia Ngai ni kwarariria ndeto cia kuruma Raila na miario miuru kigongona-ini kiria itheru kiria kihetwo gitio ogoro nake ni Raila kuria thiri umuthi aheo haria ona ringi ni aroka haria mbere agatuika ni ho arariria na riu mararia ndeto matiraria ndeto cia kanitha mararia ndeto cia kurumana kanitha-ini kigongona-ini ithu ahunjia niturona ahunjia taturitwo ni mwerekea iria ni nyumba ya Ngai na nyumba ya Ngai ithiaga ndeto cia Ngai ingigucokia na thutha hanini ri Jesu riria ari guku thiri ni akorire andu matuite hekaru ta thoko makiendaniria mburi makiendaniria ng'ombe magicenjanagia indo Jesu ni arakaririo ni undu ucio muno
no wa nyumba Ngai kugarurwo kana thoko ni kada agithondeka misharica haru hati ku acha icio ni ngoma iria irutagwo in action niguo kiambiriria kumaramura kumahura niguo na mikada o misharica yo hura nginya kimaruturura tondu kanitha ni nyumba ya wira wa Ngai ekaro icio ciari ciaku ni handu ha kwariria Ngai riu na kuri gutwikite ngoro ni kanitha-ini ateti wa maragiuka na mbeca makahe ngoro ni bishop kana ki bishop kana makahe pastor ya wi kanitha-ini ucio tondu pastor makanitha manini wa makiria nene tondu mundu ucio ni atigira pastor kana ni atigira bishop milioni ciake ta 3 kana 4 kana ni 10 erwa kenyumba rikie kanitha kuri tariri kana agure itiri mundu agatuika ngombo ya muteti uriku ya muteti uyu kwoguo niki aramuhe nginya bathi akarugamaga haria platform ine haria hagocwo Ngai mundu ucio arathi kurumanira hau ningihoya Ngai atuteithie tondu wira wa Ngai mbeca taru no ngirora ri tondu kiaririe ndeto cia mbeca ri urono no ngoro ni haria TV-ini muhunjia akoiga mundu atume mbeca nigetha muhoere akoiga mundu atume 100 kiago ngono 300 ugu igathi cikurukite uguo ukaigua iga ona mundu wina 50 atume nginya mundu wina kibao atume nginya mundu wina 10 atume niguo ngirora ri mundu uratu ciringi 10 agatuma kibao akatuma 50 ri uni mundu utari kindu na ringi ciuma ciake cia kiti na riu tondu ni erwo ni ekuhoerwo rathimwo ri ni atuma ainuke maguru mundu uratumira mbeca ici ri ena nyumba ya ngorofa ta 5 ciake cimbia charama cia ukombora na mawira maria mangi yurio na hujia matige kuhiriria wajikurio tari na hinya tondu nio magirirwo kumuteithia rikuguo mbeca ni irahuthika na njira iria tagiriire niguo ngwenda twikire gakoma hau nigetha nake Bishop Josephat Njoroge oke tondu ngwenda ngiuria kiuri giki nake akweha tumenye kana kanitha ni bati gukoe na murugamo no turiurania atiriri niki turona ta hena wirano wa thirikari na kanitha muthenya wa muthe kuria kanitha wa AIPCA murugo twa ila Amolo Odinga na atongoria makiuma nao kuma na ngucanio kana nimekwaria kana matikwaria na modo tukoretwo tukiona tumenye kana hihi kanitha ni bati gukoci na murugamo kio niki tugukorwo tugicoka nakio turi na Archbishop Francis Karara kuma kanitha wa Holy Temple kuria county-ini ya Nyandarua mwana wa Olkarau na twina mundu gwitwo Bishop Josephat Njoroge uria oro witu join kuma kuria kanitha wa JRCC mwana wa Njiro tuguthie na direct no yako na kiuri gothe thie na mbere gutwariria kura namba itu ya gifugo 7 kuria kwa Facebook wega TVKE ndugathie haraya no turathie na mbere na ngwa cia uteti. Rucio rwaku na rwa njiarwa ciaku ni rwa bata na rwa mwanya na niguo gukinyanĩria iroto ciaku urabatara gukorwo wigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njihokeku Gawema Sacco. Aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũra marĩa marigicĩirie, igithia na Gawema Sacco kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũreyandĩkithia na ciringi 2,000 na ngurubu nĩ ciringi 3,000 na kuma hau ũkaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nayo ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita 3 ma kĩrĩa ũgũkorwo wĩigithĩtie na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha na njoherera cia ngombo nĩ 1%